Thank you muno na gũgĩkorwo ũcagũrĩte ũtheri wa rũrĩrĩ Njata TV ĩkorwo nĩ session ya kuhũrani rũcirĩ no ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ single parenting na rĩu tũkũingĩra nĩgetha tuone ũreri wa ciana thĩinĩ wa single parenting ndingĩgĩciĩta ihiko tondũ imwe nĩ ihiko cikuĩte nĩ agĩkorwo kiuga Rosemary amwe nĩ gũkua na nĩ fate na gũtirĩ ũndũ ũngĩka angĩ nĩ by choice na angĩ nĩ independent candidates hihi ndikĩũĩ ũhoro wĩgiĩ kũrera ciana ici cia single parenting nĩ gũkorwo na mathĩna nyambe njugi atiriri tutigo condemn kana tumenererie mwana uria ungikoretwo akirerwo mucini wa muthemba ucio tondu ni tuonete nginya muturire-ini ni wakora ciana icio ni ireka wega muno no hena an exception hena gakurufu ka muthemba gakoretwo gakituika undu wa uko baba o ndariho undu wa ko mamu wa ndariho ri at one point in time ni wa mu affectire no ki affect ginya kindu ta personality yake personality development ori wambagiririo haria baranginyo na andu aria the caregivers the primary caregivers na muno primary caregivers makao maria ciaria aya eriri ni ukoraga he handu mwana ucio arainama reke nguhe example tari uri mwana muiritu agikura ri ukoraga ni akuraga ena attachment na ciari na attachment na muciari wa if the father is there I go for wari hori mwana ni akoragwo na attachment nake muno andu karigo it is biological ni ndu wetagwo Oedipus complex ni undu ukoragwo gutwetwo nginya mumbire ati mwana wa kairetu auko ena friendship wega na baba wao mwana wa kamwana ri arikoragwo na friendship wega na mamu wao anikio onaga the sons are very close to their mothers the boys are very the sons are very close to their mothers and vice versa is true ugakora atiriri he maundu mangi ni tondu wa kindu etagwo development ya mwana makinya maria mundu akinyaga niguo agimariri he handu hakinyaga ugabatara muciari uria we uhana tawe nyambe heane mufano mwega muno wa kana kairetu ri he handu gakinyaga riu ona kendete baba wao muno ri akabeya kora riu nikabeya kurira baba wao ni tondu nikarathi gakiraihagiria baba wao nginya kimaubile na gakako gakinyitwo ni maundu turatuma kone kahani na mamu wao na ako akinyitwo ni kaundu gathiri muno gatarakoretwo nako hau na kaundu kau no kamanage no ni mamu wao ase ni muramenya de uhoro wake haria muyitu akinya miaka 13 akaberu agatuka mutumia full grown woman ne hinya muno muyitu ucio athia kera baba ni ndaberia kuona mahinda ma muthemba uyu kana maundu ma muthemba uyu no ukoraga ri mwana tocio aiko nyina ari hori athi kwariria ki nyina haya on the other hand kimwana na kiore ore athie kurita na mamu wao ri ore athie kurita na mamu wao ri ni kinya handu kora ai turarihaniria muno na mami tondu ndakinya miaka 13 hau uguo ri ndagia nderu na mami ndai nacio ndabe ya kururuma muno no mutigakiwe ni ndakiruruma tondu ni ndirurumaga yo ni thauti yakwa ni ndambia kururuma muno na mami ndaruruma ona kiina bafu no soprano akabia kuona riu hena tofauti riu hau baba ni arabatara muno no just kurehe mugate na kurehe toys kana kwambiria ukona kimwana giki mundurume kwa mundurume na kwaria na kimwana giki mundurume kwa mundurume na nikio bona gathuru ha Friday ugiria atiriri ni makoretwo makimaka muno riria imwana irathi kugimarari igatwarwo ni mamu wao ni ndareirwo gicagini na ndona brothers yakwa ya cimbere yakwa ri makinya guthi kugimarari mami akeherera muthako ucio wira mami wari wa riko na kuruga twena mami riko no mami ni endaga mundu wetagwo ni endaga mwanake wetagwo mutiri ndio kana makoragwo ku nginya umuthi uyu ni endaga mwanake wetagwo mutiri mamwitaga mutiri mwanake ucio akoya my brother akamutwara agathia kagimara na agaikara na my brother for 2 weeks na ni ndendire kumenya muno niki meranaga kuu no ndio kile kumenya thutha to ni ndauga ni kuria mariaga hamwe no na riu kurigana miaka ndai nayo ndangicie uhoro wa thani cia no uhoro wa thani ndazokire kumenya atiriri mwanake uyu ri akoragwo agikira foundation ya umudrume he mwana uyu akambia gwikira foundation ya miario iria wona ehera maisha-ini ma mwanake after 2 weeks ri the father will take over aiko baba wari ho no riu ri tukorete ni tondu wa uko single parent ri wakora mwana wa mutumia mwana single mother ni atwarwo ni mamu wao athia kagimare agacoka no
na turerwo nginya ku kanitha-ini ni marathi makaheo motaro, but he motaro marabatarana kumana na one on one na muciari wa muthuri. Na riu kimwana giki ri ugakoraga atiriri ona thutha wa kugimara ri agathi na mbere na gutarwo ni mamu wao na ciari a mami ni atani tutirarega. No, there is that male element. That's that male element. Uthamara kuu kwa muthuri ni kurabatarania. Na nikio nguga atiriri we agikorwo baba wa mwana ni akuire, agikorwo baba wa mwana ni umiririe, agikorwo baba wa mwana eho no ri ona bitterness ndo ndakuonia mwana ucio baba wao ri abothie kindu itagwo therapy odini ochungu ucio oririkane whatever happened apart from now the rape case hande ari ohoro wa aria matari pirwo apart from rape cases reke mwana amenye baba wao no ti ate amenye gukutene haria mwambiria gukona discussion na mwana ri geria kumenyithia mwana ucio mwana kiria baba wao to mwana ucio ni wega ati ndacitwo ni baba handu aboni ne bitterness yo haya aria matoi baba wao ari uri cases cia rape cases ri he bata hakorwo na male figure ureri-ini wa mwana waku na ni wathia ageka atiri mwiroreri wina brother yaku ucio mukindiriku no ti ucio urakoma na kutiri-ini ni kunyua no witu ndukariganwo no turamarowirira muno ni makurugama very soon wina muthuri wa itura uruwirugametie wega geria gupea mwana ucio na andu a muthemba ucio tondu he andu muthuri ucio akuhota kuhe mwana ucio weta muciari wa mutumia utakuhota kumuhe. Thengio tuthi mwena waku Rosemary na ciuria no ciragiuka gwiciria tudicokagia kiuria tugithiaga na mbere na ndereti itu kuri mundu rauga hi Muthoni, say hi to the ladies, you very great, in particular recognize no geithie Muthoni teacher mwarimu na korwo atumia othe aitu no maigwe mataro manyu tungire mbere. Ni thengio muno. Ucio ni mwai wa Mutahi de Kibo mwena wa Ruiru ni aragithie na mbere na gufuata kana guthie na mbere guthikiriria ndereti. Ugiakiuga I am single with a teen. Uyu ni mutumia wina mwana na teen. I think mukona na mwana we teen ni wet single ne ndo murito na akiuga ni aracaria muthuri. Hihi toyo ngimwira atia mundu aracaria muthuri ne na kimwana single no uga ni wega ukorwo na male figure. Ni hihi ni athie ni ara mwana uyu muthuri wake okorwo akiriho uria ithe wa mwana ni amwire kana ni agicaria uria arakienda gucaria. Kwiragwo atiriri, the road to recovery, the first step ni gwitikira. Na hena gitumi kiria akoretwe single. Nitokwarite itumi ile shikusaga mundu akorwo single. Probably ari fate kana ari choice kana ari all those things. Reflect back tuaga terere future yaku ungirora thutha ri wone mahitia maria wikite ri mundu ni akorektaga agathie mbere. One, I'm happy tondu mutumia ucio raiga terere ni ari realizate guikara ikare it is not serving her right na nigo tokugete. One is that have an open mind, an extremely open mind. Kugaterere, what do I want? And what do I want for my team? Danaiga nikaire tukana nikahe. Nikidreda kia mwana wako na nikidreda gege yako. Heno do tugenyitana too much. Tugaterere, we need a man in our lives. What kind of a man do we need? Tonigiwa wata Morizo na mwana oyo wako. A teen, let me tell you, no woraiga. A teen. The fact that niga a teen. If there is something difficult with single mothers in this country, newe na teenagers ukienda ku date kana ukienda kuhika. Atia na icio ciugaga umurehe tomokague nigo tukuhe. You know, na nikaiga a teen. I think she had specifically said that teen. Ugite a teen. Tondu ni aramenya nikikiriaga kingi. I am a single mother. I have a 17-year-old girl. Arora go. Uyo si umpoa. Bring them on. They will audit and they will resist and there is nothing you can do. No anita. So like ehigorire mwana is that maraiga terere wona marenda na okuiguago. They want to have a say. Where mom re Canada no tukimetaga mom Canada urona atia. Ni ri no nyende tukorona a man in our house. Are you open to that idea? By the way, chances ukapata msempoa
ni poa. Wanyita, if you have a go ahead, no a resist, but try, you know, with time to na can ena need ya kuona male figure, then open up. Na nyonaga makiresist muno tariu rege angihitania age na muthuri uguo aragicaria muthuri urona mwana uyu ta kamera hia hando na akurie kiongo kiuru muno hari muthuri ucio. One, na niko daiga, they need to be a balance. Tondu are juaga atiriri, every person has their own life. Mwana uno agakura no agakweherera athi ambiririe muturire wake hindi yori ugeka atia wewe ika. So their need ni mwana waku, and I want to believe she has the best interest, or he has the best interest at heart for you, both of you. So the first things first, let us not approach it in a negative way. Mwarie mgani no nyede worona atia. Then the other thing, adwari orathi ko uja ko date or expose yourself. No uthikani, then jua ndo ni marutaga thuri kanitha. Koya mamathiaga parties, mawiki, expose yourself, not in a negative way, but be around somewhere you can be seen and be a good guy. And by the time urehete wabitie ko date, make sure you date a man a good period otamu expose te kwe mwana wako. Verify, audit the person, rora behavior yake, one atire mundu uyu no oke kumaji na family yako eyo nini ya ndwiri. So audit that person, be confident that by the time murambo release kwe tini yakure, you are confident enough he will come in and pick it up. So don't rush, because many na modo iraba omothie gwaku muire tucie tini cia gukogia ginya grave. So you should always be erute tare wira, make sure that you do the right thing, and this is for the future. Audit the man, be sure before you expose them to your daughter or your son. Okay, muthoni hero gwenda kuga no kiugaga undu ucio ucokerie Mwangi kiuria nake ari mwena wa Kinago arauga ndari mutumia yake ni akorirwo agikua ni sori muno Mwangi agikiuga ona uthengia wa gukua ni ahikirie ungi na makigia ciana ingi igiri no mutumia uyu wake ni ambirie kuma nja ya kihiko agika atena ni atigirwo riu ciana ena ciana cia mutumia uyu wakuire na ena ciana cia mutumia uyu riu uroma ugathie nja ya kihiko. Okay, mbere ya nginyite gucokeria mwanake ucio kiuria kiuri yabe he point ya ngenie muno he muthoni akiuga which is in order ukarehe mundu uyu akaudito ni ciana ici no ndukariganirwo mwe wavelength tofauti kiria gia gukenia na kunjari na miaka ria wina yo ri ni tofauti muno na kiria gukenia ciana cia gukenia ciana ciaku. Maybe ciana ciaku tondu ni teenagers ri cikwenda mundu either rohera mubuto haria maruini kana ngingo-ini. So as a matter of fact I think owing to the personalities ya ciana ciaku ri ona ugithira kuria thoko gwetha muthuri ri yuri menyaga at the end of the day you have the final say ndo akore tha kiria kirakenia ciana na gitia gukenia we. Haya now mwironderiwa auga uhoro wa Mwangi uyu watigirwo ni mutumia wake na kihikio nge na riu ni aumaga nja ya kihiko. Mutumia riu aumaga nja ya kihiko na gitigirwo ciana okay aumete nja ya kihiko agathie fiwe kana arauma agicokaga you know siringi ni hinya muno gucokia one on one sorry on the screen you una harabatara one on one no nyambe njugi atiriri hena mahitia tondu ni okire na ciana na nikio ici ni kindu tawa riri blended families tondu ici ni family igiri irarehwo families na o family ikoragwo na structures ciacio nwanyita o family e constitution yayo na nikio eto atia Mwangi na nikio wakinya atiriri Mwangi we sorry mutumia waku ni akuire aro mama kwega no we ni wari na constitution kana katiba ya family yaku up to the point where na katiba yario area kuo itone that one of the formulators wa sheria cia wa kunyobari ni ahekire atia ni etirwo riu no gwoka nake mundu ungi mutumia uyu probably from a different family to ndirakiona ena ciana ni urauga ena ciana ingi aoka nake na constitution yake ya na kuumite constitution isire ikaweka atia ikakomaji. And that is the source of conflict. Na ngona ona mutumia oni atuika very daring na ngauga ona ko very daring ndina kiuria kinene muno kia mutumia tondu ari ni mutumia ore ko ucio ukuikira na ciana kihiko-ini agacoka agatiga ciana ici akaumira. Mutumia ni wewe na thina haha ndikwamba kuga house screen ni mutumia na thina no hena mathabu mataraingirana
na kungihotekeka hote kuona Mwangi he ciũria ingĩenda kũmũria nĩguo tũmenye makinya maya tũngĩkinyũkia tondu Mwangi nĩ mũritũhĩre ndaigata ciana na nyake ngũhũrĩre tharuti ya Mwangi ndoigatĩte ciana tondu nĩũĩ ciana itirĩ na mahitia mena andũ aya agima we aborere uthie na mbere na kurera ciana no kũngĩhotekeka wethe njĩra ĩrĩa tũngĩaranĩria nawe rĩ no tũhote gũkinyũkia makinya ma kũmenya tũkũnyihanyihia makiungu macio wĩ namo. Thengi nĩ njũĩ nĩ mũkorwo mũkĩheana namba ũrĩa Lucy ũrĩa tũgũkoretwo tũgĩcokia kĩũria gĩake nĩ auga nĩ thengio nĩyo ya advice na ndakũrisk kũra kwa mũthuri nĩ ũndũ wa mwana wake ũguo nĩ mũcio nĩ mũndũ akorwo agĩteithĩka. Harĩ mũndũ ũngĩ ũrauga atĩrĩrĩ na kĩũria gĩkĩ no nyende ona ni gũkĩmenya mũthuri wake ũyũ nĩ Judy kuma Kangema arauga mũthuri wake is unable to perform nĩ gũkĩperform for 3 years araigua nĩ mũhiku no ndonaga ndahingagĩrio mabataro make. Hihi mũndũ ũyũ no abatie kũra abatie gwĩka atĩa tondũ nĩ kĩũria gĩna kĩriga mũno na ndiũĩ ingĩka atĩa. Google everything ya koragwo na source ni njuaga atĩrĩrĩ if you're not psychologically prepared ĩgĩkorwo hena ũndũ ũrakũgia mwĩrĩ witũ nĩ ũreactaga ukona rĩngĩ mũthuri nĩ abutwo wĩra kwĩragwo atĩrĩrĩ I don't know counselor no confirm that the thing that makes a man is money and love. No anyita rĩu ĩngĩkorwo ũkinyĩte handũ reason ĩyo goka hena gĩtũmi probably nĩ ateire wĩra kana ena mathĩna mangĩ mwĩrĩ nĩ ũreactaga mwangĩthiĩ nĩkĩo andũ mathiaga gwĩ counselor nĩkĩ kĩrakũgia igikorwo no kindu kingihota go solve ri gisolve no everything that we do to our in that love session it is psychologically tondu nawe hindi wi murakaru ri ndugena muthuri akuhutie so that is one point. Two no ikorwo ne dwari there is a way you can go the thibitari murorwo niki na ikorwo no makorwo na medical solution to it they applied but most cases ni enjoy about 60-70% it is psychological ena kindu kiramugia kana ekorwo enodo aiguite riu ri ona ungienda go perform ri ukarimo tondu every time ureciria mwiri ukahora tondu ni uraririkana so chances 70% of the time ikoragwo athuri magiagwo ndu tosho ni maundu kogo if they are willing they would go to a counselor kana na meyare by the time ukinyita we counselor ikanuiga muthuri wako niki kirakugia kai guhiteirie you know yambiririe hau igikorwo ni medical then they take the next step. Thank you ciria no nyingĩ no nditũgũikiria hanini ndirona andũ aingĩ matumĩte makoga mwena wa Kirinyaga tuko ndani na mko juu kama unga ya GOK modora kigogo akauga nĩ mũgirie imwana gũkorwo cikĩkana atumia kũingĩra nyũmba cia imwana no kuma kũrĩa aretwo mũciri gĩkonyo agakiuga na ko hihi no mũgĩthie makanitha gũtara atumia ũcio nĩ mũndũ rakena mũno nĩ ndereti ĩno no ngĩgakiuga njata mko juu tuko tuned kuma na Ikuru kuma Limuru kuma mwena wa Kikuyu Shiro wa Kikuyu nawe nĩ ndona ndũmĩrĩri yaku nĩ ngũkorwo ngĩtũma na kamũira tuthiĩte breki harĩ mũndũ rauga ahikanĩtie gwa kahinda ka mĩaka 38 na ahikĩtie mũthuri wake na marĩ mendanĩte mũno na mũtumia wake nĩ acokirie agĩcenjia agĩkorwo na attitude arĩa nĩ arĩa maugaga ere mekaga nĩ mũthuri ũrauga na mahikanĩtie gwa kahinda ka mĩaka 38 agĩkiuga nĩ ageretie mũno kũmwarĩria no amwĩraga athuri nĩ aingĩ koguo ndari na ugio wothe na ni muko mugikimũteithĩrĩria na gucokia kiuria giake ungiakiuga nimeolewa for 2 years na nimegundua bwana yangu akona mpango wa kando nitafanya nini andu aingĩ nĩmoretie kiuria ta kiu mũno horo wĩgie miji na ni wakondo kinjira horo wĩgie igwa tũgĩkaria tũikirio hanini tucoke tugicokereria tuthie na mbere na ndereti ĩno itu ya gutirĩrĩra mũciĩ tabarĩra-inĩ ya rũcinĩ rwega tukĩrĩ na Rosemary o hamwe na Beatrice thĩinĩ wa Njata TV ũtheri wa rũrĩrĩ ndũgathengie mitambo thiĩ na mbere na gũtũma ndũmĩrĩri nguhĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩcithoma o hamwe na gũcokia ciũria cianyu.